Thutha wa mihuhu na maritwa ma andu matiganite kuiguika makigwetwo kaunti-ini ya Kiambu megie no guthurwo gutwika munini wa gavana wa kaunti ino, riu Ngabana James Nyoro ni akinyetie ndereti ino muthia. Wanjiku ni murutani na ena masters ya urutani kuma University ya Kenyatta, na mbere ya kwamurwo guku akoretwo ari muikariri giti wa ruhonge rwa mootungata ma ciana. Anageria munyaka wake utetini ria mbere aking'ethanira na mubunge wari wa Gatundu ya muhuro ma-CEC mwaka wa 2014 thutha wa uria wari mubunge wa Joyce Ngugi na uria wari muthuri wa Wanjiku gukua mwaka wa 2014. Wendi wa atumia ni wahingio na nindenda nginya kuga twacokeria Dr. Nyoro ngatho nene muno tondu ni ambiriria gutuonia BBI ikiruta wira. Mwaka-ini wa 2017 atigeire thabari ya gwetha giturwa giki gatagati, akiuga ni arumagwo ni amwe ya aria mahuranagira giturwa giki nao. Gavana wa Kiambu James Nyoro oho ni niekite mogaruruku ndundu-ini ya ma-CEC kaunti-ini ya Kiambu. Joseph Ng'ang'a ekurugamirira ugima wa mwiri, James Mitambo arugamirire migunda, David Kimani arugamirire mai na maria maturigiceirie, Isabel Wayaki akirugamirira mathako na Samuel Mugo uria ukurugamirira ruhonge rwa ukui. Tureciria maritwa maria twiga ni maritwa ma gutuma tuhote kuma haria turi tondu twina thikũ nyinyi itigarite. Riu Wanjiku egweterera guthurimwo ni mbunge ya kaunti ya Kiambu niguo ambiririe wira ta munini wa gavana wa Kiambu. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.